Thank you muno makiria riri ni ikereka ria keri tafarira ni gikuyu watheraruka turagithie na bena kwanderia na Bwana Simon tukiria maundu matiganite megie muhunguru wa Northern Collector uri okire kure mwena wa Murang'a ane muhunguru ukoretwo kirehe thina munene muno makiria kuri aikari akaunti ino aingi ni marite thina munene muno makiria nondu wa gukorwo matekurihwo marihi maria makorirwo mereirwo thutha wa muhunguru ukorwo kigera meshini kwa Bwana Simon no akiuma waku no agithie kuria kwa migunda kwa NLC wagikinya kuo gwathiri atia ndathire kuo ndi omereirio guo kamona wakahe ndi omereirie ndo sikore sikimunyirwo ri ndakorire value tuikara neguo na kemwira no gekamuna thiete ndambete guka kindu gitagwo riri tondu mundu athiaga gucira utena mite ya cira ri neguo ndambira guthi kuria nyendagia kahwa ndagia kahwa kwa Tropical Farm Management Kenya neguo makoragwo harä Ruiru nä mandutire mathabu rä nyendetie kahwa for 5 years onio biashara ya kahwa ndinanjira mona maidadi rä ona tårutaga biashara ya kahwa wä ra wa kahwa wega ndawä-kä rire 205 ukonde independent nä mahire mathabu ma 5 years kalenda ya kahwa ĩthiaga na mwaka 2012 2013 2013 2014 2014 2015 ngethire mathabu ma 5 years na aria manyendagĩria kahwa twekire kĩndũ gĩtagwo nyendagia kiro cigana nyonaga mbeca cigana neguo koguo average ĩrĩa ikĩrĩhwo nĩ kĩna ũcio nĩ mũtĩ wa mbere wa cira mũtĩ wa kerĩ wa cira ndathire kũndũ gwĩtagwo coffee research me Haruiru tondũ ndendaga kũmenya mũndũ angĩingĩra gwaku mũgũnda agĩrĩirwo gũcompensate atĩa for example mũndũ angĩenda kũgerera haha bara yende kũgerera haha rĩ ũgĩcompensate nyũmba ĩno ya kiro kana ũgĩcompensate kĩrĩu nĩndenjire kũnyita andũ hau na wathire ndathire ũcio nĩ cira ũcio nĩ mũtĩ wa kerĩ mũtĩ wa gatatũ nĩ atĩ gwakwa mũgũnda 2012 hĩndĩ ya mũtongoria mũgathe Mwai wa Kĩbakĩ nĩ kwagerete thitima thitima cietagwo gĩthambo na nĩ twekĩte valuation ya 2012 na nĩ twarĩhĩtwo kahũa ucio mũtĩ wa gatatũ wa cira nĩ ndathire kũngĩkora mũndũ wĩtagwo Dennis Kariuki onake mũnini no gĩtiagĩthiũrũkagia hau mũtũgũ ndĩrathiũrũka ĩkĩmũra brother nĩ ndoka no ngĩmwĩra ndĩrenda kũmenya atĩrĩrĩ valuation ĩrĩa wekire nĩ ĩkĩra document neguo wa mbere it was very shocking atĩ document ya valuation ĩrĩa yekirwo ndũngĩnengerwo na indo ciaku warĩe kũnengerwo nĩkĩ atĩ watho ndũmetĩkĩrĩtie hau naho tunyanĩra mĩeno nĩ wanjia ngĩkĩmwĩra maratathi maya mothe rĩ ndoka namo tanyite ũnjĩre atĩrĩ tondũ gĩkĩnengera documents we wĩke mathabu maku anĩtĩkĩte makwa na valuation report ya mathabu maku nĩ wekĩte no kaigana wega no kaigana kũigana na marĩ mega ngĩmwĩra ndĩrenda tuge atĩrĩ we haha wĩkĩte atĩa athiĩ akĩgĩra laptop harĩa akĩhingũra akĩnja Simon ndamereka twarĩrie tondũ wa rĩrĩ gũkũ commission ĩrĩa yũkũ yugĩte atĩrĩrĩ kahũa ka Mũrang'a karĩhwo ciringi 2,000 neguo macani ciringi 400 ũcio nĩ ũndũ oĩ ũcio rĩu nĩwe tutaga wĩra kũu na nĩwe warĩ mũgũnda personal neguo nĩ hau nĩ amenya maũndũ mothe ona mũgũnda wakwa nĩwe harĩa ũrĩ akĩmũria commission ĩyo yugĩte ũguo nĩ ngwenda tũgĩe mũcemanio na commission ĩyo tondũ we nĩwe wanjĩ akĩnjĩra we nĩ gũthondeka mũcemanio documents ciakwa ngĩmũtigĩra kũ ngĩmũtigĩra hau ngĩikara wiki nĩ ekwaria ngĩikara wiki ĩngĩ nĩ ekwaria ngĩmũhũrĩra thimũ nĩ ekuoya niĩ ngĩcoka ũkuo o rĩngĩ ngĩkiuga rĩu tondũ mũndũ indo cia mũndũ ndagĩtunyagwo indo o ũguo eroreire nĩ ndathire ngĩthondeka document clean na document ĩyo ndamĩthondekire ũguo ngĩmĩtwara gwĩ CS wa lands ongĩetha kĩhoto angĩthiĩ na akĩmĩtiga ngiuma hau ngĩthiĩ gwĩ CS wa agriculture ũrĩmi na tondũ nake nĩendaga intervene nĩgetha akĩoka kahũa kagĩrwo kũrĩhwo atĩa ngĩtiga document ndatiga document icio niĩ nginya ũmũthĩ tiongetereire ona ũmũthĩ ũyũ arĩmi arĩa mekũrĩa rũgongo tondũ tingĩ mangĩkinya haha we have about 70 families
iria nginagia muthenya wa muthe cia korwo cikiria thina na cite ciare ho mbeca ciao mundu watwa macani make akona bonus akarera ciana thukuru ndari kindu okay mundu aina kahua gake ndari kindu mundu uraina nyumba ciake na mundu wathumagira ng'ombe mahuti make mundu wetwo Simon urenda kuga ofa ino yaneanwo na gwakirwo kwina ngina bengi ya mwanya mbeca ici citiakorwo cigikirwo gutiki ona kigia korwo gikirwo kana gwathire atia hende ciothe mundu akihingura bengi ithu ndugithio kahingura bengi na kibande giaku niguo nonge mundu wakwira ati ena special compensation account aikia mbeca arakwira atiriri niguo we ni thio mwethe yo thio mwethe niguo nigetha akore kirenda gukuria for example ni urendia ng'ombe yaku ciringi 5,000 kana 20,000 niguo ni ndiramienda ndoka ndakwa ofa ndakura ati ng'ombe na yako kwenda 20,000 ni ndira 5,000 okay wala mbeca ri ni thie ngwe ng'ombe na thie thi njoke ngure ati ri okenda mbeca ukaiye uguo niguo kuhana and it's very unfortunate at every kind kwa thina wingi ukoretwo na aikari aya a Murang'a muno arimi aya aria na muhunguru wako ndokigerera muhunguru ucio andu oria uguthinia ni uguthinia andu aingi muno na tondu muhunguru ucio rekirwo mugunda wa mundu gutura miaka na miaka atona ciana citu no ciakora muhunguru ucio mai macio kugitwo kwario wega na kwario wega ti andu aingi makenete no muhunguru ucio ti andu aingi makenete tondu twagirwo kurihwo ndui guti kindu uretia kia hinya uretia ndigino ya ati kahua ri kahua kahua ni kari season kahua ni tumenya ati kwenda gucehu gucehete ni wekirete fertilizer ni uhurite ndawa ciothe cia kugiria mirimu no ngarora thi gutwira kahua kau ri mundu ni okekate yo katema okay na kiu kana ni muikarite thi mukamenya ndakimajika kia mbeca cigana iria ciagirwo gukorwo cikirihana kuringana mathabu mao ri ore mathabu maria mekite mbeca magana ni cia kuhinyiriria okay hau ona mbeca icio already mutiakorwo mugicitikira mbeca icio twarega ni waigua ni marua mokire makuga we wahe thikũ 14 weherere na kira kindakarige ni kindu kimwe ni gukorwo ati riu tiga o gatanga kwina ndemu iraku haha Kiambu etagwo Karimero tu iriho na sekretari kuri murata wakwa etagwo Mwangi na mugeithia haria ari niguo ati ona thina ucio naguo no gugikuo wa hau thina uyu ndukire okure mwena wa Murang'a hau ngina aikari a Kiambu kure mwena wa Gatundu no megoko makigumiro ni thina uyu ni mako makigumiro ni thina ndo ngiru munya kaona marugire kwa gutikwa njoda you see andu ni mona matindekagwo thirikari gatindeka mundu nginya mundu kugatiri aca ndigwetikira ondu wa mbere ri mbeca ici ri ciumite na nja cia project ino koguo na project iyo itananjia kana gutanekwo mathabu mothe ni mataritwo for example 2012 kwi damu yakitwo Embu ni kwa murata wakwa itagwo Gibuci niguo andu acio marehagwo kiuma ciringi 12 wakimwe ngiri 12 na riria marehirwo mbeca icio we 2012 kila matarehirwo ni migunda tiri na ukulika no kurathire atongoria kuri motote go push na andu acio marehirwo tiri okay ithuĩ 2018 twarehwo kama ciringi ngiri na nä sori kuga atä twarorire mathabu ma Karimero tu na ma Murang'a Karimero tu yarä two kauma ciringi 5,000 kĩgũa and I have the document kuga atä nĩguo marä hitwo rĩrĩa makinyia andũ anga marĩ ha mbeca ndikana andũ marĩ ha mbeca rĩu kwenda kũrũgwo icio ya no ciri kwenda gũtuĩrio mũno tondũ hena andũ mandakaragia tondũ wa kwĩna ciana icio cirathoma no expect kawa kauratua rĩ kawa kauri mo tũrĩ magana thirĩ nĩguo ndawa ya kawa rĩkinyĩte rĩ ndĩragwa twanyitana maũndũ mothe mathi mekĩte atĩ nake mũndũ akwĩre atĩrĩrĩ kawa gaka ingĩrature mĩaka 10 kana mĩaka 20 no ngĩ mũndũ aragũkorwo akorwo kauga we nĩ ngiri igĩrĩ kĩgwa kĩu gĩtemwo wehere koguo na wĩra no wakĩrĩho angĩkorwo kũrĩa kũngĩ gĩtina kĩarĩho ngiri 5 kũrĩa kũngĩ nakuo nĩ ngiri 12 rĩ Murang'a nĩkĩ gĩatũma mũkĩrĩho ngiri 2 Jeka kuduka no Kenya. Okay. Tondũ niĩ no ndarĩirio nĩ mũndũ. Na unfortunately kuwa atĩ mbeca citirĩ ho.
mbeca ciho cia compensate no nĩ tondũ thirikari no harĩa hakinyĩte nĩ hakinya handũ ha corruption kĩndũ gĩothe niĩ nĩ ngwenda kũhoya Ngai na nĩ ngwenda kũhoya thirikari ĩno atĩ tũtikanaigue atĩ ningĩ tũgacoka thutha twĩragwo atĩ mbeca ici ciarĩ ho cikĩringana na mũndũ mũhuko nĩwe tũrona igoti-inĩ na no nyende mũno gũthaitha tondũ twĩna atongoria kũrĩa Mũrang'a nĩguo na nĩ njarĩtie nao tondũ ndarĩtie na mũcimũ wakwa nĩguo Honorable Nduati nĩ njarĩtie na seneta wa gwakwa nĩguo ndarĩ kuo no nyingĩ na nĩ njarĩtie nginya na atongoria othe nĩ wega ũhoro ndũgateanĩrio tondũ wa rĩrĩ kũngĩgĩtuĩka nyingĩ gũtũtongoretie na no gũthĩra marathĩna rĩ andũ acio kamatigatĩa mĩaka ĩtano yokũrĩkia mĩaka ya gwĩtano and unfortunately kuga atĩ nĩ ta kũũra mbeca kwenda gũkũ compensation center rĩ nĩ ta kwĩna thĩna atĩ andũ acio matiagĩrĩirwo kũrĩhwo andũ mararĩhirwo mbeca cia reri gwĩciarwo kũririkana mbeca cia reri ĩno ĩrarĩkire andũ manengeragwo kuota ĩmwe ya ĩka mũndũ anengeragwo mirioni 5 andũ mateithĩke hakinya haitũ rĩ ũkarigwo nĩ thĩna ũrĩkũ ũyũ kana nĩ mũndũ ũrakĩigua ũru ithuĩ tũkĩhutĩtie indo andũ aitũ makĩigua wega gwĩciria ũrĩa tũgwĩka mũndũ wĩtwo Saimo ithuĩ tũhana ta timu ya Gĩkũyũ TV no tũgoka gũcera nĩguo tũmenye na tũrore kĩrĩro kĩrĩa gĩkoretwo na mũingĩ ũrĩa ũkoretwo ũgũmĩirwo nĩ mũhuko ũyũ tũkuoya thabarĩ tũke nĩguo tũtigĩrĩre kĩrĩro kĩrĩa gĩkoretwo na mũingĩ wa Mũrang'a kĩrĩro kĩao nĩ gĩakorwo gĩkinyamũthia mũngĩkorwo mũteithĩtie mũndũ gwĩtwo mũrĩmi nĩguo gũtigatuĩke atĩ ndeto icio ndĩraria haha no Saimo araria wika nĩ harĩ andũ othe matangĩhota gũkinya gũka gũkũ makũhe ndeto no moke na moke marĩ othe ona tigane hanini rĩ ngwĩciria rĩrĩa ũgũka rĩ mamenya nĩ ũroka tondũ gũgĩtangatha nĩ ũroka rĩ nĩ ũgakora andũ acio magwetereire but so unfortunate atĩ no tũthiũrũrũke ũguo wothe na wĩra mũnene tũraruta tũgathiĩ tũgokĩra tene mũno tũgathurura thirikari ĩno na thirikari ĩno no tũraigua no ĩragĩka maũndũ mangĩ na project cigwĩkwo nyingĩ ithuĩ tũkauga atĩ nĩ twetĩkĩra project na tũtiretĩkĩra project ĩno tũrĩ arĩhe twetĩkĩra tũtarĩ arĩhe atĩ rĩrĩa tũnyite ũndũ ũcio nĩ witũ rĩu ũraugaga atĩ nĩ ũkũmũteithia na ũteithia andũ angĩ mũno nginya mbeũ njĩthĩ makorwo magĩteithĩka nĩ ũndũ wa mawĩra nĩ ũndũ wa mawĩra na hihi nguca ndĩ harĩa ũtoĩ rĩ nĩ atĩ mũhunguru ũcio rĩ mũberethi wĩ haha macokete andũ acio mũgũnda ũcio mena bara yao nduĩka nĩ wanyita wenda kũmaanisha mũberethi wĩ haha aho magacoka magatema gabarabara kao ti magatema gabarabara kao ĩyo ngĩthe ũrona tarĩ Thika Road magatema barabara yao ya gũka gwĩka maintenance atĩ hau matema hau ndũngĩhanda kĩndũ kaka hau no handire nyeki koguo ngĩkũria haha hena mũberethi ũyũ kana mũhunguru ũyũ rĩ nĩ wĩtĩkĩrĩte gũkorwo ũkĩhanda kĩndũ brother hau matwĩrithia atĩrĩrĩ na nĩ wega gũtaũra ũrĩa maugire maugire kĩndũ kĩna mĩrindi ndũkageria hoguo ndũngĩcokia gĩtina gĩa kahũa hau we hau tathi ũcokie mboco kana nyeki ĩyo nĩ wĩtĩkĩrĩte gũkorwo ũgĩka ũrĩa atĩ rĩrĩa marekenda gũka menda gũkiria nĩ hao rĩu waragia na mũndũ wĩ gwaku in fact ũyũ nĩ mũndũ wĩ gwaku nĩ mũcaina wĩku waragia na mũndũ wĩ gwaku na ndakũrĩhĩte na mũndũ nginya no gĩthũngũ mũndũ wĩtwo Saimo ndĩrarora mbica ĩyo ngona nĩma mũingĩ wa Mũrang'a ũrĩa ũhutĩtio nĩ ũhoro ũyũ nĩ ũkoretwo ũkĩgirĩka na njĩra nene mũno makĩria na tiga thirikari ĩingĩrĩre na ĩke kaũndũ mũingĩ no ũgũthiĩ na mbere na kũhithĩka rĩu bwana Saimo nĩ mũgĩkoretwo mũrĩ na atongoria thĩinĩ wa kaunti ĩno ya Mũrang'a na kaũndũ gaka ndiũĩ makoete na njĩra ĩhana atĩa kana nĩ ũndũ ũrĩkũ ũngiuga mageretie kũmũteithĩrĩria gũtigĩrĩra atĩ kĩhoto kĩanyu nĩ gĩakorwo gĩkĩonekana wa mbere kwĩra andũ mathire magoti-inĩ na ndikwenda kwaria cira ũhoro wa igoti haha no ngenie hakwa nĩ ndaugire ndũngĩcirana na Njogu gwĩka atĩ tondũ rĩu thirikari ĩno no itũ na gũkwanja gũthiĩ magoti-inĩ nayo rĩ we nĩũĩ macio ũrĩa matũraga onokorwo kĩhoto no kĩoneka nĩ tũgete kwaria na atongoria na nĩ ngwenda kwĩra atongoria twĩnao waigua project nĩ ĩragera gwaku Wanjikũ waku atarĩ ararĩhwo
gutegero kuhutia na nikio na nginya andu akiambu atule kurageru micamania atongoria na wajiko tondu atongoria a Murang'a iguru atwatetire neguo wa mbere maundu macio makioneka gutire mundu warugamire na ithuĩ that is one no ngira twanjia baria manjie kuona kindu kiria gikuona makiona reality it is true ati muberethi wa mbere gwatuĩkĩte ũrĩtaga maria wa mbere gwatuĩkĩte ũrĩtaga maria no gũtirĩ mũndũ ũguo ũkagera mĩgũnda-inĩ ya rĩu rĩrĩa mokĩte makona na nĩma ũhoro ũyũ nĩ reality rĩu o nĩ mokĩrĩte ndikwa matiũkĩrĩte nĩ mokĩte tondũ ona marenda kũmenya kĩhoto gĩkĩ nĩkĩ no ngĩ nĩ mokĩre biũ gũtigũkorwo tũgĩkinyia next year andũ matarĩ arĩ nĩ mokĩre biũ nĩ ngumanji mokĩre biũ na mathiĩ mona maugwo atĩrĩ nĩ mekwenda kũria kĩũria tondũ kĩũria gĩkĩ nĩ kĩhũthũ mũno ũngĩtũturia mũndũ kũria atĩrĩ mũndũ we wanacera kũndũ kwĩna mĩgũnda kwĩ mũgũnda ĩka ĩmwe wa 1.3 today kwĩ kĩhũa gĩa kaũngĩrĩa mũndũ ciringi ngiri nĩ kĩũria very genuine na mũndũ amũtongoria rĩ niĩ tondũ ndikũhota gũkinya harĩa na rũciũ cire makomishona macio rĩ atongoria moka gatũteithie tukiarĩria ũhoro ũkwĩgiĩ we mũndũ kĩũmbe tũngiuga kana we mbeca ciaku iria ũngĩkorwo ũkĩenda gũkũrĩhwo ta cigana ũguo mbeca ingĩenda kũrĩhwo iria ciagĩrĩire ndingĩenda kũhũthĩra mbeca tũnini ngĩenda kũrĩhwo mbeca iria ciagĩrĩire wa mbere na nĩ ngwenda gũkwĩra haha niĩ kĩhũa kĩrĩa rĩmaga na mũrĩmi ũrĩa wĩ harĩa nĩ ũhoro wa kahũa nĩ hotaga gũtua kĩhũa gĩakwa kĩmwe nĩ gũkorwo na kilo 20 to 25 20 to 25 that is one ona angĩkorwo ũratũra kahũa gaku society na nĩ mũĩ society ĩrĩhaga kilo ciringi 50 kĩhũa gĩkuma kilo 20 nĩ mbeca cigana mathabu ma naihenya kagĩcoka gĩkaraugia atĩrĩrĩ ũcio nĩ mwaka ũmwe ĩ mwaka wa kerĩ tondũ mũndũ ekĩraga fertilizer kahũa tondũ tũrekĩra fertilizer na by the way kabone keru mũno nĩ tũratua biũ nĩ twekĩra fertilizer ndwĩkĩraga fertilizer nĩ ũndũ wa mwaka ũyũ twekĩra fertilizer nĩ ũndũ wa next year wanyita koguo projection yaku ĩkoragwo ti kahũa gaka nĩ ũgũtũra ũrĩmĩte andũ nĩ moke NLC valuation bĩo kĩpata kũrĩa arĩmaga nĩ marore document ciakwa o enyewe mũra mahithĩrĩirie nĩ makĩte kũrĩa kaũndũ kamwe nĩ ihũa iria ciramunyĩrwo kũmũra nĩ ihũa ngiri ĩmwe 1000 trees yes iria mamunyire na ciramunyĩrwo ciĩ peak ya gũciandatĩtio gũtua koguo mũndũ kũnya atĩ ciringi ngiri igĩrĩ na ndĩharĩ ona kaba kaba kangĩakĩrĩmĩte na in fact tondũ project ĩrĩ gũka na ndikwenda kuuga atĩ kĩ he project ĩgũka atĩ ũkũrakwenda ũkora andũ makiuga ĩ gũtikwamba gwakwo nĩ ũndũ wa kũigua atĩ inyuĩ mũretĩkĩra ũndũ na reke ya mũico mũgatiganĩria mũndũ ũgwĩtwo Simon gwa kahinda gaka tuge no aheho kanya gũkorwo kĩanĩrĩra mũtongoria wa bũrũri Uhuru Muigai wa Kenyatta ĩmwe kwa ĩmwe kana na thirikari ya mũgathe Uhuru Muigai wa Kenyatta ũngĩmera atĩa? Thank you. Tũkĩrora mũtongoria na ndũtonyora nĩ athikagĩrĩria nĩguo ona rĩrĩa kwarĩ na mbara mũno tondũ nake mathiko ma the late Kamaru nĩguo augire andũ maranĩrie ingĩenda kũmwĩra mũtongoria ithuĩ nĩ ithuĩ thura iria ciaumĩrire nĩguo na tumĩrire twĩna mwĩhoko atĩ thirikari ĩno it will be better ĩgũkorwo ĩ njega hĩndĩ ciothe ũyũ wa Wanjikũ mbeca ici cia maproject maciumĩte na nja ingĩmwĩra nĩ atiga kũreka Wanjikũ athĩnĩre kũrĩa macinani nĩoke onokorwo nĩ station ta ici nĩeroragĩre akamenya ũrĩa kũrathiĩ na tondũ mbeca ici ciho ingĩmwĩra nĩetane mũcemanio kwa NLC na ihenya mũno ategũtĩra acoke nyingĩ auge Wanjikũ ũrĩa affected atige kũhe nĩ ũndũ nĩ arĩa andũ tiarĩ auge andũ marĩhwo tondũ he livelihood cigũthũka kumania na mwaka ũyũ kũrarutirio mĩaka yothe ũkĩmwĩra arĩhe ũramwĩra mbeca ici cikorwo cikĩrĩhwo cia hathara ĩrĩa mũingĩ wa Murang'a wakorirwo ũkĩona kumana na mũhunguru wa Northern Kũreka nĩguo ingĩmwĩra tondũ wa rĩrĩ mũndũ warĩ na nyũmba hau rĩ
na nyomba ĩyo ĩrorete gũthiĩ mũndũ ũcio nĩ athama handũ nĩguo na sorry to say that ithuĩ tũtirĩ na mbara na project tũtirĩ na mbara na project no ngĩingĩmuoya andũ nĩ marĩhwo na nĩ marĩhwo wega tondũ andũ aya rĩ ona no wao na monea ũrĩa mekumũgũnda-inĩ ũcio na ithuĩ nĩ tũhotete gũkinyĩte kĩndũ gĩtagwo employment tondũ kĩrĩma kahũa kau tondũ mũgũnda wakwa mũkamũgũnda kanini nĩ tũhotete gũkinyĩte kĩndũ gĩtagwo employment arĩmi andũ aya tũrandĩka rĩ niĩ ndahutio rĩ ona ũcio ndandĩkĩte kĩmũhutia so tĩatio imwe wika kana we brother wĩna mũgũnda waku kana wĩna macani maku hena family ingĩ ciaruta wĩra mũgũnda-inĩ ũcio koguo wahutia Saimo kana wahutia Njoroge kana wahutia Kĩmani wathiĩ ũhutĩtie family andũ nĩ marĩ ũrĩa kwagĩrĩire na gũtiga gũcokaga gũtirwo tũgĩcokera ũhoro wa Northern Collector andũ mangĩrĩhĩtwo and life continues tondũ ndĩraigua mũthuri mũrata wakwa tha mũno harĩa mũbarathi hau rĩnji wakinyire nĩho nyũmba yake ĩrĩ ya 4 bedroom na sorry to say ndĩraigua kĩrwo atĩ nyũmba ĩyo nĩ ya 800,000 ũkarigwo atĩ 800,000 mũndũ egũthiĩ ku rĩu andũ nĩ marĩhwo mbeca iria ciagĩrĩire yes na ikorwo he mũndũ uga atĩ ngiri icio igĩrĩ nicio ciagĩrĩire rĩ nĩoke tũkene nake metha-inĩ eke mathabu no gũtiga kũnengerwo rĩu sorry to say nĩkuga atĩ andũ arĩa maroka mĩgũnda-inĩ ũkũrũra rĩ andũ aingĩ matũraga magũraga indo supermarket ona ũngĩmũria iria rĩ no akorwo na gũtirĩ ng'ombe iria rĩkamagwo supermarket mũndũ angĩgakinya atĩ nĩegũkorwo na ng'ombe kana kahũa ge kwendio nĩekwarutĩte wĩra mũno niĩ gwakwa rĩu ndathiaga gwĩka kĩndũ gĩtagwo value addition tondũ ndendaga gũpaka kahũa kĩũndũ kĩu kĩrokire nĩ kĩrathũkanĩrie maũndũ maingĩ mũno tondũ nĩ ndendaga gũpaka kahũa nyona kana nĩngĩhota gwĩka show ĩmwe kũringĩrĩria andũ a Mũrang'a manyue kahũa tondũ kahũa ga Kenya tũkwĩrwo tũgũkanyua ithuĩ ona mathĩna maya maingĩ tũtingĩkorwo twĩ namo na nĩguo Ethiopia gũtũraga andũ mambire gwĩkwo kĩndũ gĩtagwo gũthomithio kũnyua kahũa na ithuĩ twĩna capability ya gwĩka ũguo na nĩngwenda kuuga kaũndũ kangĩ nĩ kũrĩ andũ macagũrirwo he komiti yacagũrirwo ya kũrora ũhoro wa kahũa nĩ mũgathe Uhuru wa Kenyatta yetagwo task force ĩrũgamĩrĩirwo nĩ Professor K na arĩa angĩ andũ acio nĩ andũ mathomete ũhoro wa kahũa nĩ moke maingĩrĩre ũhoro ũyũ nĩgetha magĩteithie mũrĩmi andũ metagwo union nĩ mathiĩ ona gũkũrĩ sector-inĩ icio maingĩrĩre ũhoro ũyũ Mũrang'a nĩ kũrĩ county executive wa agriculture nĩ marutĩte document nĩ kũingĩrwo nĩ wĩingĩrwo Mũrang'a nĩ kũrĩ governor nĩ kũrĩ senator nĩ kũrĩ women rep nĩ kũrĩ ma MP nĩ maingĩrĩre ũhoro nĩgetha mũrĩmi one kĩhoto tondũ kĩhoto nĩkĩo kĩagĩrĩire na ũmadwĩkaga atĩa andũ thiraga gwĩciria ũrĩa ngwĩka no gũgĩthiĩ na mbere na kwaranĩria na atongoria a kaunti ya Mũrang'a nĩguo gĩkorwo ngĩmeta nginya haha ũũ nĩguo tũkorwo tũkĩarĩrĩria mathĩna maya no tũrĩ gũcokia oro rĩngĩ nĩguo tũkorwo tũkĩmenya hihi maũndũ maya makinyĩte ũmũthĩ tarĩki 12 no nyende ũkĩaranĩrie na mũingĩ wa kaunti ya Mũrang'a ona bamĩrĩ yaku no gĩkorwo kĩgeithania tũkĩrĩkĩrĩria nĩngwenda kũgeithia mũrĩmi wothe harĩa arĩ nĩguo especially wa kahũa nĩguo na tũra na biacara kũrĩa Gatanga nĩngwenda gũkĩgeithania na nginya andũ a mũciĩ na nĩngwenda kũmera nĩ atĩ kahũa harĩa gakinyĩte kahũa kena indo nĩguo mũndũ nĩ ekĩre fertilizer at this time kwĩna fertilizer tũraheirwo nĩ thirikari ĩtwo subsidize 17 tũrenderio raithi nĩguo twĩkĩre kahũa fertilizer njoke njĩre mũndũ wa Mũrang'a nĩ atĩ mwĩkĩre hinya atĩ ũtongoria hĩndĩ ciothe kana mekĩoneka gũtikorwo kwĩna thayũ nĩguo njoke nĩngwenda kũwish andũ othe jamhuri njega ũmũthĩ na njoke njĩre ciana iria cirekĩre standards nĩ atĩ kwarĩ na kathĩna gũgatuĩka atĩ matiretwo thukuru iria ma-expectaga na niĩ nĩnjũĩ maũndũ macio nĩ mekwagĩra na ngĩrĩkĩrĩria no ngwenda ũreke kuuga thank you Eko TV na mũtigacererwo gũka mũtigacererwo no mwaka tũtigĩrĩre mathĩna marĩa makoretwo na mũingĩ ũcio rĩ nĩ makorwo makĩonekana kĩhonia nĩgetha mũndũ wothe kĩhoto gĩake kĩigĩrwo metha-inĩ na hĩndĩ ĩngĩ tondũ gũthiĩ kũgĩa project ingĩ
andu nä megåkorwo mekini må no må ndå akiuga atä kä ndå gä kå gera niguo koguo nä gå kåhana ndakena muno makiria mundu ugwitwo Simon wa Njogo kabisa wagicoka Murang'a rindu kimageithie muno no mere mathie na mbere na kwirora na Gikuyu TV mururi wa Mugikuyu nä ngå mera å guo niguo na nä tugä te nä thengio må no mbura nä njega na Ngai nä aiguä te kä rä ro kä a må rä mi niguo na kahåa nä kanini kaingä må no koguo må ndå agaciarwo gå tua hihi no harä a mathä na macio mangä onekera no nyingä thå nä tå gä thirikari ä no no tå ramä unga må kono na maundu maria reka na maria ikite koguo nä kwaragwo wa moru rä thengiå må no makä tabarä nä gä kå yå gwathererå ndä akiona mwerekeri wakwa oäkaine tairå wa Mwangi akä menyithia atä mathaa maitå makuma studio nä makorwo magä tiriha nä ma tå korwo tå kä rä haha nä gå gå tigä rä atä må ingä nä wakorwo å gä teithä ka na mathä na marä a makoretwo makä gerera twagä tigä rä atä mathä na macio nä makorwo magithira nä tabarä ra ya Gikuyu gwathererũka harä hothe å ngä korwo rä nä akiona mwena å rä å ngä må ndå å gwätwo Mwangi nake eharä rä rie oro wega gå tigä rä atä nä akorwo akioera kumania na hau na atwarithia tabarä ĩno na mbere rä twa rä akwa nä må yå John Mo gä a na thigå kå njega ya Jamhuri nake mwene Nyaga athiä na mbere na gå kå gitä ra bye bye. Thank you.